Atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mwaniki, mbere rĩrĩa twarĩ ciana rĩ, no bado ndĩ o mwana, tondũ ndĩ o mwana wa mami witũ rĩu rĩ, nĩ twathuraga mũcere. Ĩĩ, nĩma. Thikũ ici ndionaga uff, uff. Ndionaga tũgĩthura. We onaga kũruta mahiga. Ĩ, kũruta mahiga nĩ ndonaga twĩrwo tũikare thĩ Rĩu- tũgeka rĩu ũũ. rĩu we wonagwo ũguo. No ithuĩ tuonaga wĩra mũingĩ gũkĩra ũguo, tondũ ta rĩu tiga nĩ Ngai atũhotithĩtie andũ mamwe tũka advance kĩ technology, no kĩ technology kinya kĩmacini-inĩ kũrĩa kũgetha mũcere. Tene twatemaga mũcere tũkaũraria ũtukũ nĩgetha ũhote kũhũrĩka the next day na mahiga. Technology nĩ advance-ĩte. Ithĩi igĩthĩa nĩ iraruta mahiga. Cithiaga cithurĩte. Ĩ, Koguo ithiaga ithurĩte. Technology ĩno ona ithuĩ nĩ mwatwehereirie ũhoro wa gũthura mũcere. Ĩ, ũguo ithuĩ twehereirio ũhoro wa gũkomaga mũcere-inĩ nja nĩgetha ũkaũraria. Ona nĩ twakũrutĩire wĩra ũcio. Atĩrĩrĩ, nĩ wagweta ũhoro wa thaa ici tũgũthiũrũrũkaga ũhoro wĩgiĩ wa warehouse. Ta twĩre, warehouse ĩno nĩ wĩra ũrĩkũ rĩu? Hĩndĩ ĩrĩa wauga warehouse, wĩra nĩ ũrĩkũ? Yani nĩ wĩra ũrĩkũ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere kana hihi gũthiaga atĩa? Ũguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, mwea rĩrĩa liberalization yokire ĩ, andũ nĩ maheirwo right ya kũiga ithĩi, na ithĩi nĩcio ikoragwo ikĩ-offer storage ya mĩcere, ũpadĩ ũtemũthĩe na ũmũthĩe. Wathiĩ kahinda gatene ĩ, mbere ya liberalization ĩ, andũ nĩ mahotaga kũiga mũcere kũrĩa kwa bodi na ũkahũthĩra receipt ĩrĩa waheagwo, ũgathiĩ kinya ũkahota kũrĩhĩra ciana ciaku thukuru. Rĩu ũrĩa ndingiuga gwoka nĩ ũteithio ũrĩa tũrenda going forward ĩ, nĩ all the players in the industry, the millers, the banks, kinya thirikari. Can we see how arĩa mekũhota ku bring back that thing? Na I think the only thing that can guarantee the comeback of such kind of a financial financing system is us advancing technology. Na technology ĩyo ndĩramaanisha atĩa? Technology ĩrĩa ĩngĩhota kuonania atĩrĩrĩ, movement ya mũcere in and out ti ibuku, nĩ system ĩronania kinya thimũ-inĩ. Mũrĩmi ena thimũ yake nĩ ahota kũmenya atĩrĩrĩ, ndĩna ngunia cigana i thĩinĩ wa store. Kũrĩa Baraka ĩte ngunia 7. Na akorwo nĩ wathiĩ waheo support nĩ Equity handũ ĩ, Equity yenda gwĩkĩrwo thĩinĩ wa system ĩkamenyaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ athiĩ kũruta mũcere, ĩkahoyo notification nĩ aruta mũcere. Nĩ aruta mũcere. Na nĩkĩo ngwĩciria gũka nĩ warehouse receipting is the way forward, tondũ ta rĩu tũ June nĩ hĩndĩ andũ mareharĩria mĩgũnda. Tiguo aingĩ ao mena mĩcere thĩinĩ wa store na matirenda kwendia, maybe nĩ tondũ bei ĩtĩragĩkinya bei ĩrĩa maragĩtarget. Why suffer ũgĩthiĩ kũ Shylock na gũtekera advantage, na maybe nĩ ũngĩathiĩ harĩa ona warehouse receipt na ũkĩhota gwĩka atĩ Ũthiĩ warehouse woe receipt gaku, Na wanjie ũtware kwa Equity, ũnengerwo mbeca. Ĩ, nengerwo mbia. Wenderee. Wenderee. Rĩrĩa ũkendia mũcere ũrĩhe Equity. Ĩ, ũrĩhe Equity. Wĩigĩrĩrĩki nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Ta tũtarĩrie hihi, Baraka, mũhotete atĩa gũtigĩrĩra nĩ mwagĩa na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire wa kwendia mũcere gũkũ ona thĩ cia nja kana ona kũrĩa kũngĩ mũkĩendagia mũcere wanyu, gũtigĩrĩra atĩ kĩrĩa mwera mwerĩra mũgũri wanyu nĩkĩo mũkũmũnengera? Ũndũ wa mbere twĩkĩte ĩ, ũngĩrora hĩndĩ ya gatene ĩ, customer mokaga gũkũ makegũrĩra mũcere, akerorera, agecagũrĩra na agakua agathiĩ. No tondũ wa advancement ya technology ĩ, na Facebook iria ciũkĩte ĩ, na Google iria andũ thikũ ici ũrasearch ũkauga ndĩrenda kũgũra mũcere kuma Pishu, kuma Mwea, ũkona namba hau ũkahũra ĩ. Mĩena yothe ĩrĩ ĩna akora. Kwĩna andũ marapostire marendia mũcere na kinya matĩ Mwea. Ũkona nĩ akũpostira mbica hau. No no mbica ĩgũthiĩ oe handũ Facebook etue nĩwe arendia mũcere. Ũgatũma mbia o Nairobi kana o Mombatha kana o Machakos. Ũgatinda ũgĩ complain watũmire mbia na mũcere ũcio ndũtirĩ wo ũtirĩ woka. Koguo gwoka nĩ protection, ũkoragwo ũkĩ protect not only the farmers but also the customers. Rĩu ngwĩrire ũrĩa arĩmi namo meragwo nĩ mekĩrwo mbia akaunti-inĩ, magatũma mũcere, cheki ĩka bounce. Rĩu ũrĩa ithuĩ twĩkaga rĩ, nĩ tũthondekete kĩndũ gĩgwĩtwo system, a computer system. Computer system ĩno ĩ, ĩtũteithagia gũkorwo na data ya customers that nĩ tũrahota kũmenya tũrutĩte wĩra nawe for how long. No gũkũ gwitũ ndĩngĩkena nĩ rĩrĩ, nĩ twendetie kacha ĩno ya rĩrĩ gũtukania kwĩ arĩmi maitũ na magetĩkĩra. Koguo tũtikoragwo na kesi icio nyingĩ mũno atĩ cia nĩ ũkwĩrwo customer nĩ gũkũhũrĩra akwĩre mũcere ũcio ũtirarĩ mwega, nĩ ũrarĩ mũtukanie. Icio icio tũtikoragwo nacio tondũ nĩ wendetie kacha ya gĩthĩi gĩaku na tũtiagĩrĩirwo gũtukania mũcere. Ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno, na ngwĩciria hau nĩho ndĩrona mũndũ okoguo ona nĩ ekũhota gũkorwo akiuga okorwo niĩ nĩ ndĩragũrire mũcere, nĩ ngũhota kũmenya ndagũrire na nĩ mũrĩmi ũrĩkũ warĩmĩte, na nĩ ndĩramenya ona ingĩenda gũ complain, gũ complain na njĩra ĩrĩkũ. Ũndũ wa mbere nĩ tũkoragwo tũkĩmenya umĩte kũ, mũrĩmi ũrĩkũ thĩinĩ wa system. Wabuku mũcere ĩ, System itũ nĩ yandĩkaga mũcere ũcio ũkiuma uma wa mũrĩmi ũrĩkũ. Koguo ona ũngĩũka after mĩeri 6 system no ĩrakĩonia mũrĩmi ũcio, mũrĩmi no aheanĩte mũcere, no aheanĩte mũcere ũrĩkũ, mũcere ũcio. Tarĩrie ũrĩa aruti a wĩra a gũkũ, hihi ũrĩa mwarĩa mũrutithanagia wĩra thĩinĩ wa ta rĩu warehouse ĩno, mũhotaga atĩa kũrutithania wĩra, ona ningĩ nĩ mahotete gũkorwo meyandĩkithĩtie kana makahingũra account mwena-inĩ wa Equity? Ta rĩu haha hitũ ĩ, tũkoragwo na full time employees, na then tuna andũ mokaga rĩu casual, arĩa mokaga every day, arĩa mekũheo wĩra wa kwanĩka nĩ arĩmi, arĩa mekũheo wĩra wa gũthĩa nĩ arĩmi, tondũ rĩu o mũrĩmi ũyũ ĩ, onake ĩ, kwĩna wĩra arenda kũrutĩrwo. Rĩu wakĩrora ũguo nĩ ũkoraga haha rĩu tũkoragwo na kĩndũ from 30 to 40 casual staffs per day, arĩa mokĩte, arĩa megũkorwo makĩanĩka, arĩa megũkorwo magĩkua mũcere, na angĩ megũkorwo magĩthĩa. Rĩu nĩguo gũkoragwo. Rĩu gũkorwo na tamu icio, gũkorwo na ũrĩa full time na kwĩna ũrĩa ũkaga wĩ casual. Ta rĩu thĩinĩ wa system itũ tũna makĩria ya 600 customers who are registered on the system, tondũ tũramĩanjirie kũmĩrun 5 months ago. Na system ta ĩyo nĩ ĩrahota kuonia capacity ya every customer, tondũ customer aya maratũgũrĩra mũcere, aingĩ ao nĩ magũthiĩ kwendia mena cereal shops, nĩ wakinyita, na nĩ tũmeraga atĩrĩrĩ, ona ũngĩenda, akorwo ũkwenda gũkũria biathara yaku ĩ, thiĩ warie na Equity. Koguo it's an ecosystem that we are building, na Equity has been a big part of discussion on what we are putting up together here. Na financing is what is going to play a big role gũtũhotia gũkũria consumption itũ. No ũngĩrora, wathi bengi ĩ, ndũthiaga bengi ũkaheo mbia tu, no anyita, ndũthiaga gwa bengi ũkaheo no nginya ũkonania rekondi ya maũndũ marĩa ũkoragwo ũgĩ. Koguo ngwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ tũbundithie andũ aitũ kũigaga rekondi, nĩ tũbundithie andũ aitũ about the new technology. Nĩ andũ aingĩ mangĩenda kũmenya maingĩ megiĩ Baraka Millers na mende kũmenya ũhoro wĩgiĩ mũcere, mangĩruta mwena ũrĩkũ? Hihi ta tũtarĩrie tũkũmũnyita atĩa, no na ningĩ thĩinĩ wa kũrĩa nenda cia ũkinyanĩria mwĩĩtaga atĩa na namba cianyu cia thimũ? Rĩu ithuĩ Baraka Rice Millers ĩ, tũkoragwo Mwea, no nĩ tũkoragwo tũpatinanĩte na kambuni ciho cikuaga mĩcere from Monday to Saturday, igĩtwaraga Nairobi na across the country. Rĩu ũrĩa wĩkaga nĩ ũtũhũragĩra thimũ, tuna namba 0792 902 809, ũkabuku mũcere, tũgagwĩkĩra thĩinĩ wa system na tũgagũconnect na mũrĩmi ũrĩa ũgwĩkĩra mũcere agũtũmanĩre mũcere. Na ũndũ ũngĩ, nĩ tũkoragwo thĩinĩ wa Facebook, tuna Facebook page ĩtagwo Baraka Rice Millers and Stores Limited ĩ Facebook. Nĩ twaranagĩria ona WhatsApp through the same number, na ona ũngĩenda kwanjia biathara ya mũcere nĩ tũkũ-advisaga. Thank you so much, na ũbundithie aingĩ ũhoro wa Equity. Wehero kamũcere haha. Ah, ĩ njere. Ah, ũyũ etagwo atĩa ũyũ? Etagwo Mwangi. Mwangi, twarehe kamũcere kwanyu mũciĩ nĩkũ? Gwitũ nĩ BI. Nĩ BI. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na Equity Bank nĩgetha metĩkĩre gũkũnengera gaciringi ũrĩme, ũke gũkũ Baraka nao makorwo magũthĩire, ũtũrehere kamũcere tũrĩe ta ũrĩa Karũga atuĩkaga. Karũga, umejua siri yako, rĩu nitapiga direct kwa factory. Ndikwenda kwaria mangĩ, no njuge Ngai wa mwaka kũrathima nginyagia kiumia gĩgoka. Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, tabarĩra nĩ Mũgambo wa Mũrĩmi, tabarĩra hotani. Tuge hamwe twaririe. Koguo nĩ ndĩngiuga atĩrĩrĩ, ulimi wa ulimaji, ulimi ume improve education of the education level Nĩguo. of our community. Ulimi wa mchele umesaidia walimi wa huku kuweza kuendeleza maisha. Kwa hivyo watu wa Mutithi, muendelee na ulimi wa mchele. Yeah. Na hiyo ni kutokana na muaneki ambaye ni mlimi wa wa mchele. Mchele.